Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Kuma Soweto Kayole haruruka nginya stage ya Rasta urakora Kayole makiuga Gĩkũyũ TV yakĩtie full light Kakanyaga. Kuma kia Maiko Nyairobi kwa Maiko Gĩthũngũri rigithuka kinya Kiambu town, Gĩkũyũ TV ehiũhĩte ta thathi wa mũnyuko. Gĩkũyũ TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gũcokeria ngatho mũrori wakwa wa Gĩkũyũ TV worathi na mbere na kũnyitana na niĩ thabarĩra-inĩ ya Gĩkũyũ rũcinĩ gũkwa kĩrĩ kwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Na tũgĩthiĩ na mbere gĩthiĩ na mbere gĩkwĩra na mbere na kũnyandĩkĩra SMS line-inĩ itũ ya 0748 883 korwo kinyandikira hau na korwo gĩgĩthoma ndũmĩrĩri yaku ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambo-inĩ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩkũririkania ndĩna ageni akwa nĩ marĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ ngũrani marĩa marakorwo magĩtũhutia twĩ ithuĩ andũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩkwĩra ũnyitie mĩtambo hau ndũgakorwo ũkĩgarũrĩra mũtambo waku nĩ amu tũgũkorwo tũgĩterebithania hamwe. Ngĩcokereria magathĩti-inĩ maitũ thina gatheti ya The Daily Nation karathi ka mũgwanja kuria tugukorwo tugikiona ati thiini wa urwiri wa iturwa cia mwaka wa 2022 aria marakirugama tuturwa-ini tutu kana iturwa-ini ici makiria giturwa kia president magoro na kahinda karitu o ni thutha wa gukorwo magigitio kana demand cia andu aria mamanyitaga mbaru ahakuhi gukorwo magigitia maundu makiri iguru muno. Mũtongoria wa munini wa mũtongoria wa bũrũri wa Dr. William Ruto andũ arĩa ake ahakuhĩ makoragwo makiri Kipchumba Murkomen, Mithika Linturi, Aaron Cheruiyot, Caleb Koistani, Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro na Moses Kuria gatagatĩ aingĩ acio nĩo ake ahakuhĩ aya magĩkĩandĩkĩtwo nĩ mwandĩki wa ngathĩti ĩno. Ũngĩnaka kwa na mwena wa munini akawa mwena wa Raila ũrĩa ũkĩrĩ mũnwe mũtongoria wa kiama kia ODM aruna ake ahakuhi nio Junet Mohamed, John Bandi, Maina Kamanda na ODM Secretary General nio gitagwo Edwin Sifuna. Mwana wa Kalonzo tukiri na Enoch Wambua, Mutula Kilonzo Junior, Robert Mbui, Dan Manzo na katika age aigi kukogi mwana ukiona tuna Cleophas Malala, Ayub Savula, Alfred Agoi, Beatrice Dagala na John Buyasi katika age acio no maraikorwo magikihe atongoria aya kahinda karitu ni maraikorwo magigitia rĩngĩ maũndũ makĩrĩ igũrũ mũno na nĩgetha makorwo hote gukorwo magikĩmanyita mbaru kambeni-inĩ cia mwaka wa 2022 icio cikĩrĩ karatathi-inĩ ka mũgwanja ka ngathĩti ya The Daily Nation. Mũrori wakwa nĩ ũkorwo ũgĩgĩthiĩ hau no ũkorwo ũgĩkĩrorera kana ũgĩthomera na njĩra ya mwanya. Tũgĩthiĩ na mbere ngathĩti-inĩ kana karatathi-inĩ gaka na ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation korwo tũgĩkĩrora kũrĩa mwena wa Thika nĩ kũrĩa gũragĩtuĩka sergeant ũmwe wa borithi agĩtagwo Osman Ahmed Amar Godana nĩ arakorirwo agĩkĩnyitwo mĩgwate mũthenya wa Monday o thutha wa gũkorwo aumĩte kuma kũrĩa mwena wa Isiolo kũrĩa akorirwo akuwete andu aigana na ngari yake na makinya haria Blue Post magikorwo magikĩrũgamio ni andu meyohete na matharaita mahinya na kiruturithio ngari ni nacio angĩ makire ana ngari niyo acio angĩ magikĩrwo mathi na mbere na thabarĩ nacio nĩ makiona ũrĩa mekwendaga. Ũndũ ũyũ wahanĩkire mũthenya wa Jumatatũ thaa 3 cia ũtukũ kũrĩa mwena wa Blue Post. Tũgakĩhoka mũthigari ũyũ nĩ gũkorwo agĩkĩoneka Sergeant Osman Ahmed Omar Godana. Tugakiuria akorwo hihi agĩkĩoneka nĩ family yake nayo ĩgĩcokwo nĩ thayũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ
andu aria makoretwo magethecwo njanjo ya mbere ya COVID-19 muthenya wa ira ndakurirwo ngigutariria uria ukorwo ubatie gukorwo ugikiamukira njanjo ya COVID-19 twakwamukira njanjo ya mbere ya murimu wa COVID-19 nabatie gukorwo ukiamukira njanjo ya kere no thirikari irakiuga ati ni irakorwo igigiethana na andu aria mathecirwo njanjo ya mbere ya murimu wa COVID-19 no matiakorirwo magicokereria na njanjo ya kere ya murimu wa COVID-19 kuria gurakirikana andu makinyia ogiri igana rimwe niyo matacokire kwamukira njanjo ya kere na thirikari igagithi na mbere na gukimuri ati metikire gucokereria nitho makorwo magithecwo njanjo yao ya kere ya murimu wa COVID-19 tukithio ho mundu makigie COVID-19 gurakirikana ati kurigana na uthuthuria uria wikitwo gatagati ka Januari mwaka uyu na mweri wa 3 mwaka-ini uyu ati andu aria makorirwo magikiheana thakame yao aigi mari na murimu wa COVID-19 gicunji kia 48 hari igana kia andu aria makorirwo makiheana thakame yao kwi gatagati ka Januari mwaka uyu na mweri wa 3 mwaka-ini uyu mari na murimu wa COVID-19 agi ao matowi kana agi ao menaguo na matiamenyaga agi nao menaguo no murimu wao wa kirathi kia asymptomatic kiria utangikorwo rigi ugikimenya na ihenya ucio ni thuthuria wa mwanya ugikitwo ni gatheti ino kana mwandiki wa gatheti ino ya The Daily Nation irina mbere kathini ga 12 twakora ciana kuria mwena wa Suguta Valley kuria uthite na mbere gukorwo na ng'aragu agiciuni kiu ciana mwena ucio ithite na mbere na gukorwo ikinyotera githomo ni amukura kirikana gicigo-ini kiu gutire thukuru ona imwe igikoragwo gicigo-ini kiu naguo uraikorwo ati ciana ni iraikorwo igikiuria kana maraikorwo rigi magikiuria ati makorwo magikiheo kanya ga guthoma ni amu ciana ciake cia gicigo giki cirakirikana ati kaingi citindaga giriera ng'ombe na sigiaga na rigi na kanya ga guthie kirathi uguo we kana urakijidorera no kire thukuru rigi ni ndakimenya aingi makire thukuru kainde-ini gaka no rigi wira kanya ga kujidorera thaici kaikuririkania ati thukuru ni kindu gia bata muno kweru marathomera maranyotera githomo ni wega nawe we muciari uririkanagie mwana waku ati ni wega gukorwo ugikie na kio githomo-ini giaku kana gakira mwana waku kagia na kio githomo-ini giake ni amuti othe marakorwo magikiona na aingi ni aria marakorwo magibatara no matirakiona tugithi na mbere karatathi-ini ga 10 kana ka gatheti ya The Daily Nation ugira aginya kuya mwena wa Solai no kuririkana mwaka-ini wa 2018 Mei kenda gwakorirwo damu ya Solai ikorwo ikiuna njira kuria yakorirwo ikiuraga andu makinyia andu 48 riu ciro uyu wa Solai ni ukoretwo ugitwarwo igoti-ini gakirikana ati undu uyu wakihanikire thutha wa gukorwo aria makiroraga mugundo uyu ni matiganirie damu no korwo ndiaroragwo na uria igibatie magituika makiri na mahitia na niyo maraikuithio murigo wa hathara iria yagikionekire andu 48 niyo makorirwo magikiorwo ni mioyo yao hidino ya Solai Dam tragedy. Yes, tugithio na mbere ngona undu ungi ugikiritwo haha ni mwandiki wa gatheti no ya The Daily Nation karatathi ga 14 kuria aikoretwo agikira uhoro wa ukoretwo gukiambiririo campaign ya thiku 3 ya andu gukorwo magikiheo dewormers nicio tukoragwo tukihora ni dawa cia igunyo na dawa cia kuhorana na njoka kwa mathukuru-ini kuria muthenya wa ira CAS thini wa githomo ni rakorirwo agithii ugitagwo Dr. Sarah Ruto ni rakorirwo agithie kuria mwena wa githomo kuria rakorirwo aikiheana njanjo ici kwi maciana cia thukuru gatuni ka muthenya wa umuthi akiri karatathi-ini ga 16 ka gatheti-ini no ya The Daily Nation kuria garaikorwo gagituonia ngari cikiri haha thi na gatuni ringi urakira ni karerethera ko Kenya ni amu gatuni ni ngari cigicoretwo cikiri haha thi na o ngari ni urakiona hakiri naguo kurutitwo mwena wanja wakiona haha ni atwa na kuria mwena wa iguru ngurakionio matangi kana bobo cia kuhe kana iria cikoragwo cigikihe ngari kana cigikira ngari maguta
maguta kuria aria makiri ngari-ini maraikia marageri gukinyira haria betro iri magirikana ni thogora uria ukiri kuo wa betro na maguta ma dithro na maguta ma tawa uria githite na mbere na kuhaimba. Oho ni hakiri na ndutura ikiri mwena uyu wa umotho iria iraikoro ikiandikikana hihi mwandiki wa gatheti ino arakigeri kuria kana no tukione muraika ugituhonokia kumana na mathogora maya ma iguru muno ma maguta kuma gukoro gitware makaunti-ini kuri mohoro kana maria makihanikite makaunti-ini ngurani guku bũrũri-ini tugotugithi kuria mwena wa kaunti ya Kiambu kuria gurakirikana ciringi milioni 552 na ikoretwo igikiura kuma kuria kaunti ya Kiambu iria irerikana citingikorwo cikimenyeka ciahuthikire atia no ni ciaumire akaunti-ini cia kaunti ya thirikari ya kaunti ya Kiambu. Ucio ni undu uragithii na mbere na kurorwo na njira ya kinyi. Tugithi kundu kungi kuria mwena wa West Pokot kuria matereva eri marakorirwo magikikua ni thutha wa rori iria maragitwarithagia gukorwo agikigĩa na mutino wa barabara kuria matereva kana andu aya marakiri rori-ini ino kana matereva aya eri maragikorirwo makiguthana kiongo gwa kiongo na kuria maragikorirwo gikuwa hau kuma hau tukoro tugigithi kuria kaunti-ini ya Baringo kuria gurakirikana ati maundu megie ciana gukorwo cikinyitwo kia hinya ni ithite na mbere na kuongerereka muno kuria gukinyagia na riu makiria ma ciiko 1539 ikoretwo cikiandikithio tugakiuria ndamathi ino ya kuhuthira ciana kimwiri uru ya gituika ya gutuma. Tugithi na mbere tuthikuria kaunti-ini ya Lamu kuria aikari a kaunti ya Lamu nao maragithi na mbere na guteta kana gukorwo na ihinda iritu ni undu wa ng'aragu iria ikire guku bũrũri-ini kuria gurakirikana gukinyagia riu mahiu makinya 500 makoretwo magikiuragwo ni ng'aragu. Yes, tuthikuria kaunti-ini ya Meru kuria gurakirikana ati thini wa by elections iria cikibati gukorwo kana ithurano nini iria cikaikorwo kuria thini wa Kiagu ni kana mwena wa Kiagu meharie no maragithi na mbere na kuria kiama kimwe kiria gigitagwo the National Ordinary People's Empowerment Union nikio NOPEU girakiuga nikirutite mukuhuraniri giturwa na titi wa kiama giki magakimweheria na makamukana kuga ati matikurogamia mundu githurano kiu ni amu uyu urakireho marakiuga aranyitaga mbaru cia maingi koguo ndarari na ngoro ya kiama giki. Thogora-ini gukiri na maundu maigi aria makoragwo makiendete maundu makigie thogori ni kuhiuka gatheti-ini ino ya The Daily Nation gukorwo ugikiona maundu makiria maria maragithi na mbere na kundu kangenia muno mahoro-ini makigie kuria nja wa bũrũri ni kaundu garakihanika thini wa kuria bũrũri ni wa Bangkok, Thailand kuria atkui agari cia taxi makoretwo magikihanda migunda makoretwo na vegetable gardens kana nikamugunda karia we mwiroriro wakwa aria makiri kuria icagi-ini ukoragwo uthondekete hau nja ga kuhanda tunyeni tutunguru nao magakoretwo magituthondeka iguru wa ngari iciao ni thutha wa gukorwo ati ngari citikoretwo cigitumika kumana na king'uki ya COVID-19 riu makoretwo magicihuthira cita kuhandira indo gaka ni kakiri kaundu ga kumakania na ga kugegania muno makiria. Ngithie uria mbeca cia Kenya ciracenjania muthenya wa umuthi ni ati dola ya kuria mwena wa US irakorwo igikikorwo na ciringi 109.841 nayo igaikorwo igikiendio na ciringi 110.441. Sterling pound na irakorwo ikigurwo na ciringi 152 na gakorwo igakiendio ona ciringi 152 euro akorwo icenjio na ciringi 129 ikigurwo na ciringi 129 na gukorwo ikiendio na ciringi 129. South African rand igakorwo nayo ikigurwo na ciringi 7 na ikiendio ona ciringi 7. Mbeca ya kuria Tanzania na irakorwo ikigurwo na ciringi
21 na kwendio oro na ciringi 21 kuria mbeca ya kuria Tanzania na iracenjania na ciringi 32 na gukorwo ikiendio na ciringi 32. Yes, tugore-ine ngoro gikinyia hau maunimo magikirirwo kinyi gatheti-ini no karatathi ka muico ka gatheti ino ya The Standard irakorwo ikierethera amugomo uria ugikoretwo wiho wa arimu aria maikoretwo magikigoma ni undu wa mishara yao ira iragithi na mbere guku bũrũri-inĩ akoretwo tugikiona migomo ya arutani kana ma lecturers kuria ma university-ini maitũ guku bũrũri-inĩ kuria marakigoma magitia mbeca ciao kana marihi ma mbeca ciao macio nimo makiuma gatheti-ini gatheti-ini ya The Daily Nation gicokereria gukana gatheti ya The Standard o ndagika o imwe tu ndacokereria na gatheti ya The Standard. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Pata channels kibao kwa bei ile ile. Subscribe to Nyota for more than 1 month. Jienjoy na channels sita zaidi. Subscribe to Basic Bouquet for more than 1 month and enjoy 5 extra channels. Subscribe to Classic Bouquet for only 899 for 30 days. Premium channels added to give you a complete family TV experience at no extra cost. Channels kibao kwa bei ile ile. Kama ni bei, ni Star Times. Star Times. Enjoy digital life. Doc, sichapia story. Wase, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi. Huyu meka kapopa kutoka chini ya ndai akadai, si bet na Betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhawa mayali tokea tu akidai, lakini na Betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza Betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na Betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Kunyite ugeni o rigi Mũrũri wakwa wa Gikuyu TV thabarira ni Gikuyu rucini ndakorwo ngimura maria makiri gatheti-ini citu thina mbere na kunyandikira namba itu ya ethimethi ni 0748883123 kana niyo kibugu mugwanja inya inyanya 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 ithatu imwe igiri ithatu korwo gikinyandikira hau ni gukorwo gigithoma ndumiriri yaku imwe kwa imwe mitambo-ini itu guku wa Gikuyu TV gigira gatheti-ini ya The Standard karatathi urure wikirirwo na kinyi thini wa headline ya gatheti ino ukiugaga ati bishops dash to save last of Uhuru Ruto ties kana ni kurigana na gwataniro ya uteti kana gwataniro na urata uria wakiriho gatakati ka mutongoria wa bururi guku bururi-ini na munini wake ithite na mbere na kuranekio atongoria na makana na ahunjia a kanitha wa Gatoliki makiugite nimekunyitanira nigetha makorwo magikia kana makorwo magikira cokia athayo makorwo meta acokia athayo gatakati ka aya ere maugite ati aya ere makoretwo me hamwe ni makoretwo magimateithiriria maundu-ini ngurani koguo ti undu mwega magikorwo magikiura kana makiheranira hindi ino makiri wathani-ini wa guku bururi-ini ndetono ikiri gatheti-ini ya gatandatu ya The Standard icoka karatathi-ini ga gatano ka gatheti ino ya The Standard irakorwo ikiaria uhoro wa mundu uragitwo Juliana Cherela uri urakorirwo agithurwo eta munini wa
Muikariri giti wa kiama kia IEBC Juliana akurirwo agithurwo oriri gucokia kana guikarira giti kiria giikarirwo hau mbere ni mundu ugitwo Consolata Nkatha Maina uria akorirwo agikieheria wira-ini hamwe na Margaret Machoya Paul Kurgat na Roslyn Akombe thutha wa ithurano cia mwaka wa 2017. Githomo giake wena ikoretwo agithoma kuria hau gatene akiri mwarimu kuria kuingia akoretwo akiruta wira thirikari-ini ya gavana wa kuria mwena wa Mombatha niwe Ali Hassan Joho makoretwo magikirutithania wira wa kahinda kuria akorirwo undu umwe akorirwo agikie kana agigitira naguo ni uria akorirwo agigiteithiriria thirikari ino kana gukorwo agicokia mutara wa kuhe ciana cia thukuru iria o muthenya kuria kana muradi uyu ukoragwo ugikinyira andu ciana cia kinya 35,000. Yes, makiri gatheti-ini ya The Standard ni karatathi-ini ga kana gatheti ndiri na maundu maingi ni maundu maingi maria megukiretwo magikirorwo ni gatheti ya The Daily Nation na girora kaundu kagia kiri gatheti no ya The Standard rakirikana ati atokoria kuma kure giciko kia Mount Kenya muthenya wa ira ni marakorirwo magicemania na maranania urumwe wa kahinda ka mbere kuria marakorirwo makiuga ni mekungana nigetha makorwo ni megukorwo na rwario rumwe thini wa ithurano ici twerekire no makoretwo magikiuga ati uria marakorwo makiuhwo ati makorwo magicenjia kana makorwo magiaturania ciama ciao gucinina getha makorwo magithondeka kiama kimwe matigwika ni amu ciama ici ciao nicio cigagikorwo cigiteithiriria kana cigiteithiriria makorwo magikingira thirikari-ini iria iragagithondekwo thini wa ithurano cia mwaka wa 2022 gucunge muhera aria maraikorirwo magicemania muthenya wa ira ni mutongoria wa kiama kia NARC Kenya niwe Martha Karua Mwangi wa Kiunjuri wa Service Party Moses Kuria wa Gatondo South former political presidential aspirant kana muhorani wa giturwa kia president wa hau gabere niwe Peter Kenneth William Kabogo onake arari mucemani-ini ucio na agi aingi na aria magikoragwo murengo-ini wa kiama kia Jubilee. Mau makiri gatheti-ini ya The Standard karatathi-ini ga 11 ndakorwo gikihutiria ringi maria matana gikorwo magikihutio karatathi-ini kana gatheti-ini ya The Daily Nation maingi marecokera gatheti-ini ino na ndakorwo gikihutiria tu o maria makihanika maria makiri matana kihutio gatheti-ini ya The Daily Nation kuria nguona ta ndarikiriria na maria megukihutitio gatheti-ini ya The Daily Nation. The Standard kona irakinyiria mwisho hau ikiri na maundu maingi biashara-ini ukiri na maundu makigie biashara maundu makigie biashara makiri kuo. Yes, hau no gwikirira gaturumo na gatheti citu kiroko kia muthenya wa umuthi ni ngicokereria mitambo-ini korwo gicokereria na ageni aria ndikire nao muthenya wa umuthi ngagikwira thina mbere gwikara mitambo-ini korwo kidumira ndumiriri yaku thini wa 0748883123 ni kifugo mugwanja inyanya ithatu imwe igire ithatu na mwena wa Facebook ni goro gituna thini wa Gikuyu TV official mwena wa YouTube tukire live thini wa Gikuyu television ani goro gituna live YouTube thini wa Gikuyu television gude tumai etha gicokereria goro gicokereria na mugeni wakwa wa mbere thini wa muthenya wa umuthi wa Tuesday dugathi haraya nyandikira niguo twaranirie. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Pata channels kibao kwa bei ile ile. Subscribe to Nyota for more than 1 month. Jienjoy na channels sita zaidi. Subscribe to Basic Bouquet for more than 1 month and enjoy 5 extra channels. Subscribe to Classic Bouquet for only 899 for 30 days. Premium channels added to give you a complete family TV experience at no extra cost. Channels kibao kwa bei ile ile. Kama ni bei, ni Star Times. Star Times. Enjoy digital life. Dok,
Suchapia story. Wase, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi. Huyu meka kapop up kutoka chini ya ndai akadai, si ubet na Betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhawa maya alitokea tu akidai, lakini na Betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza Betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na Betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Welcome to St. Jeremy Group of Schools, both primary and high school, mixed day and boarding for both girls and boys. We are located at Nakuru County, Gilgil, near Langalanga Shopping Center off Nyahururu Road. St. Jeremy Group of Schools for the past few years recorded the best academic performance, and on we progress. St. Jeremy Group of Schools advocates a high level of discipline. Our school fees is pocket friendly and payable in all Equity Bank branches all over the country. Intakes ongoing from class 1 to 7 and from 1 to form 3. For more information, reach us through 0703-125-324 or 0112-638-719. St. Jeremy Group of Schools, strive for excellence. Home Trust Group Limited ene maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ishine broti shedeka ikomi tu kuma Matu Town farafaraini ya Kivandini Masinga Road na shemi tegana ya 50 kuma Ramini. Goko ne kundu kwa muno gwago wakanyumba residential kana commercial na kuina maina adhitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuina adhivitari ya Masinga Level 3 na Matu Level 4 na foridhi ya Matu na Masinga ili wakuhi. Broti ishi igaitosha 50 by 100 na thogora ne girigana ya 70 wagura cash. Kubuku broti yaku okorehe deposit ya giri 50 balance uri yoka hora na meri 6. Ofeno ni hadu wa bere 33 tu.
kuona protein o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ni free. Uhoro makeria macererero iro tauni Doctors Plaza first floor thimune 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Jeremy Pure Drinking Water, pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 07. Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Gabo cio manya mwiruri wakwa wa Gikuyu TV gicokereria mitambo-ini muthenya wa umuthi gikurie gikuhaririirie maundu o maingi we guku kwa Gikuyu TV tabarira ni Gikuyu rucini gagituka mau wa mwangi thuthi na mbere na maria kuhaririirie muthenya wa muthi na mbere kunyandikira namba-ini itu ya SMS 0748 883 123 0748 883 123 kuro kinyandikira hau message-ini akoro kiji woni waku na ringi kiuria ugikorwo nakio kwi mugeni witu wa muthenya wa umuthi natuko kiariria maundu maria tukiri namo muthenya wa umuthi. Good morning. Kwana atia kwega fiu uri uguo ndi rio kworo wega ngai akumenyerera wega fiu ndu ere muhunjia ni warafati gukoro bikiye bikinjira botha ndiguria akumenyereire ni amenyereire. Yes ona gatwara na hamwe nani no nyonete guku gwake kwi mwena wakwa. Yes tondu ndigi take maundu rogo for granted. Ndimunete agitwara nani tondu riu kiciuthiriria kuringana na uria kuhana ihinda riri tiga ni guko kwa Ngai. Yes tutigikorwo haria turi niguo tondu urakira kiro ukaigua ndagika na ithaa ukaigua mundu fulani ni ahuruka uria ungi ukaigua thitari kundu fulani uria ungi ukaigua niona mutino handu fulani no gukoma kwarahuka ni tha cia Ngai. Na gucoka kuma haria mundu imire oimagara akinya handu ta haha no tha cia Ngai niguo tondu kuria andu angi marahukire rucini thabari ciao ciakinya muthia mari barabara-ini niguo angi mona mitino angi makwirorwo barabara-ini icio na angi mona maundu manene na maritu no ni hakwa ni ndiragoca Ngai ni tondu kuma riria njarahukire na kuma haria nyumire nginya gukinya guku no ni nyonete guko kwa Ngai. Yes wow good morning koro kiria mwiruri wa Gikuyu TV koro tumwira we umete ko tukigira nderithi ya muthenya wa umuthi ni gukugeithia mwiroreri wa Gikuyu TV rucini rwega hari to yakwa njitagwo Samuel Ngutho wa Ngugi guciarwo ni haria ni kuria kaunti ya Murang'a Gatanga hari itura ria Mukarara gaciarwo ni muthuri ugwitwo Bishop Martin Ngugi wa Karuya na mutumia wake Susan wa Ngui kana wa Nguru ni oikaine muno haria Mukarara gacoka ngoimba hau ngathie itura ria haria Thika rucini ruru nyumire Thika kiga megie kirumi kirikoraga murire tukarigwo niki giratureherera mikosi riki iria tukiri nayo miturire itu na Sam umuthi goda gukoro ukijira riki kirumi niki mugiro niki kwa andu magitako makimenya agatagatu wa kirumi na mugiro niki kirumi na mugiro niki kota ugitutariria hau nie kuringana na utaku wakwa kirumi ni miario na githoma mandiko ni ndirathomaga ngona atiriri thini wa ibuku thini wa ibuku ria Ahibirania ri kenda hari 17 ri kirumi ni ciugo ciaragio ni mundu ari muoyo no gitwikaga kirumi hindi ria mundu cio akua mundu cio atakwite ri kirumi kiria ti kirumi tondu an example no guhitirie umuthi kana tondu tutauka kirumi gitigagwo ni maithe maitu aciari aitu aguka aitu no hitirie mundu ta muciari wakwa an example na muciari wakwa androgo ati arie miario hindi no muoyo ri
no hote gutharia kirumi miario ino aria no hindi iria akua ri miario ino aria ri nio itwikaga nio kirumi. Wow. Inaguo mugiro niki mugiro ri mugiro kwiciria ni maundu maria ui matiagirire okorwo ni takirikaniro ri ni hari maundu maria gikananitie gutibatie gwikagwo uu kuri mundu uria mwitikia kuri mundu uria muhonoki ndabati gukorwo agiko koguo arikia gwika uguo ri undu ucio ukoragwo wi mugiro na wi ni tathahu kuri mundu ucio. Wow. Murori wa Kawaikio TV na waikorwo kinyitirwo kumana na utauku wa kanitha. O muthenya ungi ndiri kurehera mundu nginake gutatariria kumana na utauku wa ugikuyu. Muthenya wa umuthi nokariria kumana na utauku wa kanitha. Na wakorwo gitaririo kirumi niki mugiro niki na ngoro tugiciria kana ngirora ikuire ikoretwo kihanika guku bururi-ini andu ni meyuragire andu rakora andu ringi matikarite wega na maracukire ngoro nao makiuragana karigu ringi ni kirumi ni irumi cingihite ri ni uri andu kana ringi makiririe ri ni uri gukire na andu magikira maundu maingi ma migiro ri kana kuringana na inyuĩ mukirita hutia mona thina uyu wandu kwigura umane urauma na ni kirumi ni irumi cingihire ri migiro ingihire ri ka niki giratuma kuringana kumana na woni wanyu mukire andu ahutia kuria kanitha-ini hakwa kuringana na uria ingiona ri generation iria turi thaici ri ni agarurukire maundu maria mekagwo tene ri timo tureka thaici tureka na mugaru. Gwe example nini ri kirumi kingitwa kunyita kuringana na maandiko kana na unduire ri mundu ndabatie mwana ndabatie gukoma na mundu ta nyina no thaici haria tukinyite ri urakora mundu arakoma nginya ta na nyina mundu agakoma na ta mwari wa nyina andu nuraigwa uri andu marakomana marona nginya na nyamu cia githaka ukagwa mundu ni anyitite nguku kana ni angite atia maundu macio tene gutiari riu thaici ni mumeyumiritie magoka riu utheri-ini wakira kiro ukaigwa mundu ni anyita mwana wake tene gutiari na maundu ta mau no thaici ri maundu mau ni mumeyumiritie to ngai angiaga guturakarira niki ikuo cingiaga kuingiha niki tono maandiko maroiga atiriri ati no andu akwa mangikehia ri ni ngagaruruka ndimatiganirie hinge matu mbura yage kura ndehe cigwitwo atia ici cirari akiria mimera citagwo locusts. Yes, dahi ni ngarehe citagwo ndo na gikuyu John wa ndo twire citagwo atia tuthina mbere ni akarehe ndu icio nigetha irie inine mahinda maya turi riu ni mahinda ma muthiro ni end times riu maundu mokite makagaruruka andu othe mareka opposite no ria kwari tene unduire witu ri uria wari ri thaici tiguo maundu maria tureka kwa mari niguo tugarurukite tukambiriria gwika opposite koguo ikuo no nginya cingĩingĩha mĩrimũ no nginya ĩngĩingĩha na irumi no nginya cingĩtũnyita angĩkorwo tũtireka ũrĩa maithe maitũ mabangĩte na ũrĩa Ngai witũ endete nĩguo. Wow he akora murori wakwa nitwathi tutaukirwo makiria tondu ngoretwo na ciuria nyingi ngoretwo kikiuria Master Sam na wakiona andu ni mareyuraga ringi na ngitaukirwo hau uria wakorwo gitwira ati kana maundu maria magithite na mbere kuhanika guku bururi-ini maimo maraikorwo makirehe irumi na ringi ngoro ngikuria atiriri tungihota gwithema atia na irumi ici cirakorwo cigĩũka tũgĩta gwĩthema atĩa na rĩngĩ gwĩkora nĩtũingĩrire mĩgiro-inĩ tũgĩta kwĩyeherania atĩa na indo ici na maũndũ maya. Yes, nĩ kĩũria kĩega mũno warĩkia kũria no tuge atĩrĩrĩ ũrĩa tũngĩhota gwĩthema na ũndũ ũyũ rĩ we nĩ ũĩ wega ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka na ũrĩa ũtabatiĩ gwĩka tiga gwĩka ũrĩa ũtabatiĩ gũkorwo ũgĩka gera njĩra ĩrĩa wagĩrĩire kũgera agikorwo muciari waku ni akorera na ni akuonia njira njegari ya kugerera ni akorera kanitha-ini ri we nawe woima kanitha-ini ri unge blame
gitiga kwe brave kogo nigetha twitheme irumisi ire na migiro ino iratunina ri no tugerire na njira iria maithe maitu mageraga niguo uria taruri okorwo ni ta njohi ri iranyuo nginya ni ciana thaa ici tene hanyuagwo ni ana mariko maraiga ibati kunyuo ni yanyuagwo ni muthuri uria mukuru na mariko maraiga njohi ibati kunyuo ni mundu uria urikitie nginya kurera atigaritie gukua. That means no mundu mukuru ndari no ndungi atigaritie no riu thaa ici ri urakora muthuri na murwe mekira makinywa njohi na marikia kunyua ri makabereria gwitana cigo ingi nginya ciina magigi kiumi gikuga kunyita mundu uyu akia no ungireka okorwo ni baba wanyu ni arakenywa njohi ni agibatie gukinyua tondu miaka yake ni irakimwitikiria ri tondu gutiri undu ungi atigaritie gwika ri reke anyue we nawe wakinya miaka iyo yake ri ni ukanyua na gutiri hindi kirumi gigakunyita riu thaa ici ri uracemania mwanake munini gutiri kiugo atareta na bara na aruma nginya mundu mukuru kumukira nginya guka na cucu mundu ucio kwaga kunyitwo ni kirumi niki mundu ucio kwaga guthira niki nigio urakora twina thina muingi mathina maratubuga toguo gakora maundu matubuga matukinya nginya kaburi-ini na andu aingi ni megukua na ni meguthira no megukua niki na meguthira niki ni tondu maundu maria tureka timo mekagwo na timo twagirire gukorwo tugika tondu ingimenya ndibati gwika uu tero ni njui wega ndibati kurumana na muciari wakwa ingithie nyambiriri kunyitana macati nake nyambiriri kurumana nake ri gukorwo ngikatia tikirumi gukorwo ngiyethera tikwininithia gukorwo ngininithia ingimenya uguo ri nditigane namo tondu tuguthi handu tukara ringi turakaranie nake ri ndona niturakarania tondu mungikarania nage mugikuyu oigaga mathano me kiondo kimwe mathia gukongorania ri tungigikarania nake no nginya tungithie turehane iguru no ingiona twirehana nake iguru ni kuma nja yohoro ri ni kuhiukirwo nake ni kuhiukirwo ri ni kwaria ciugo njuru nake ni kwaria ciugo njuru ri handu handeke ihinda riri rikinye ri ndietheme ndimweherere. Wow. Mureri wakwa wa Gikuyu TV rushine rwa muthi namna kunyandikira namba-ini itu ya SMS 0748883123 0748883123 kwa kinyandikira hau ngoro githoma ndumiri yaku tukunde mai o ndagika oro imwe niturashokereria mitambo-ini ndugathi haraya. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Pata channels kibao kwa bei ile ile. Subscribe to Nyota for more than 1 month. Jienjoy na channels sita zaidi. Subscribe to Basic Bouquet for more than 1 month and enjoy 5 extra channels. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Premium channels added to give you a complete family TV experience at no extra cost. Channels kibao kwa bei ile ile. Kama ni bei, ni Star Times. Star Times. Enjoy digital life. Doc, suchapia story. Wase, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi. Huyu meka kapop up kutoka chini ya ndai akadai, si ubet na Betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhao mayali tokea tu akidai, lakini na Betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na Betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu.
Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Vic Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Gikuyu TV, Murori wa Mugikuyu. Gaba cia munyamuriri wa kothi na mbere gukirora agikuyu rushini muthenya wa umuthikira tukiri na Pastor Sam turakora tugikiaririria maundu megiye kirumi mugiro maria mathite kana turakora tugikiuria hihi makoretwo magituma corona ikuo nyingi bururi-ini okira kumuriri wakwa giguthomera gathiti andu nimeuragire andu nimoraganire andu ona Pastor Sam ngiria ni rukuria atiriri kinyamito ya barabara ni yongerete wakora ciana ni iregire thukuru ciana citiraigua ciari ukona maundu maya maringi tukoro twigurie ringi ni njira turite ringi ni kanitha twehereire muno oi kana ni atia kurathi na mbere tuwe wi muhunjia ri urogiye kuria andu ni kanitha mehereire niki kurathi na mbere tondu maundu maya moni makumakania. Yes, no kiuria kiega. In fact andu ni mehereire kanitha-ini niguo andu ni mehereire kanitha-ini tondu riu ngirora rate ya andu aria makoragwo kanitha-ini ri ithi muno na kanitha-ini wathi kanitha-ini andu aria urakora muno ri ni andu aria aniaru niguo generation ino itu ino nini ri ndiri kanitha-ini niguo na generation ino niyo ingininithia nginya andu aya akuru tondu maundu maria aya generation ino nini ireka ri niguo andu aya akuru ri ni marahucika namo tondu twithi imwe na thino tuturaga thino ithuothe nginya tariu ingika kaundu thaiciri twinawe haha ri no menya onawe ni guku info niguo hangioneka mutino haha twinawe haha ri na uma wakwa ri no menya tukuona hamwe nawe koguo riu andu aria anini young generation ri iraitiriria nginya andu aya angi thakame igatuma andu aya bakinyirirwo nginya ni ururia wao ngai atwakuruithia andu aya ri andu aya mageka ati maginyirwo ni marakara ma ngai niguo riu okorwo uguo riu uraiga mitino ya bara ni mingi ri yes mitino ya bara ni mingi no reke ngwire undu umwe he undu umwe njui na ngwenda gukwira umuthi ni twendire kugia na indo cia naihenya ni twendire utonga wa naihenya na nikio urathi kanitha ugakora aria ahonoku tiaingi rikare dini tiaingi tondu marenda mbia na makora kundu kuraringo cia maniku marenda muno na kundu guku kuraringo cia maniku ni kuria ringi kurahoya mihianano iria ngai akananitie ni kuo ringi andu ringi atungati aria maragitungata kuo maratumira hinya wao tondu maundu maya ni ukimoi mekuo andu ni magire na njira ciao cia gwetha hinya na gwetha mbeca riu andu aingi nikuo morire tariu ni tha ici ingienda kugia na ngari ni ndiramenya atiriri ingithi handu fulani kana ingingira ngeni ta ya Illuminati ri ni kugia na mbeca na niguo na indo kana kawira karia tutagari ingithi kwa muganga gagithondekwo ri ingithi kuona mbeca njikare ndi mundu ri na mbia naguo kuria ndathi kwa muganga ni twagia na thiri nake ati ni kuri kindu igongona ndiri rutaga kuo ria kurihira kiria netwo okorwo ndi na ngari ri ndaheo ngari ri kuringana na muigana wa ngari iria ndaheo kana uria iroima nduka-ini ri noguo magongona mayo me iguru magongona mayo noguo me iguru maria bati kumirutira riu nikio mitino irambata tondu riri ngai iria ndagirire kuria iria-ini ri ndamirehire bara itagetha kame handu fulani wow he mredi wakwa
gwiciria nĩũragĩkorwo ũgĩtaũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa tũragĩkorwo tũgĩkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ngona mathaa o matũtindĩkĩte o gũtũtindĩka na Pastor Sam na tũkorwo tũrĩkĩrĩirie na ũkigwa mũrũrũ wakwa twagĩkorwo tũgĩkĩrwo na twatarĩrio kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tucokerere Ngai tucokerere makanitha-inĩ tutige tuiguane na aciari aitũ turere kwaya gukorwo maũndũ marĩa tũragĩkorwo tũkĩgĩka kana maũndũ marĩa marakorwo magĩtũkora rĩngĩ nĩ mĩgambo rĩngĩ kana rĩngĩ ona nĩ mĩgambo yaririo nĩ aciari aitũ tũtiamenyire kana rĩngĩ nĩ maũndũ tũingĩranĩtie namo na tũgakorwo magĩtũkora kwa njĩra ĩrĩa ĩragĩthũkia mĩtũrĩre itũ. Sasa ndĩrenda gũkorwo kĩgeithia andũ erĩ mĩtambo-inĩ gũkorwo gĩtwĩra harĩa tũngĩkuona na nĩrĩ tũngĩgĩkuona gĩtũhe namba ciaku cia thimũ tũrĩkĩrĩirie ũguo. Mũndũ wa mbere ingĩra kũgeithia nĩ aciari tondũ aciari akwa nĩ makoragwo manyitĩrĩire na njĩra nene mũno. Nĩguo ngeithie Bishop Martin Ngugi arĩ harĩa Mũkarara na mũtumia wake Susan wa Ngugi kana nyina wa Mbũrũ, acio nĩ makoragwo manyitĩrĩire na njĩra nene mũno. Njoke ngeithie Reverend wakwa Reverend John Chege wa Wawerũ arĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũrai atungataga haha Gĩthũrai na Reverend Bidan niwe turari nake mahinda ma hwaĩ ndimageithie muno na kanitha wothe wa Revelation of the Holy Spirit Ministry Church under Archbishop Gabriel Dirango na Bishop Martin Ngugi na Bishop Nason Mwaura ndimageithie muno nĩ amu ndimanyitagĩrĩra muno na njĩra nene na ayuthi othe arĩa ndongoragia thĩinĩ wa diocese ya Athi River ndimageithie othe nĩ njũĩ nĩ tũnyitanĩire nao me mĩtambo-inĩ na arĩa othe tũrutithanagia wĩra kũrĩa Kĩganjo nĩ ndĩmwendete mũno na ngaigua muoyo mũrathima na mwende. Amen, amen. Wow. Kiona John Wawerũ, praise God. I'm Reverend Chege from Githurai. Just say hi to Pastor Sam. Gakigeithio muno. Ne amenyithie kanitha mathiko yes mugaikoro na mathiko kuria mwena wa Juma ni mwena wa Mukurwe akuria Gatanga overseers. Yes. Bishop Wangui nake akiona agĩtũrĩra muno. Francis Ngugi akiuga aragĩtũrĩra akĩrĩ kuria mwena wa Gatanga Mũkarara. Yes, Patrick Koina nake akiuga agĩtũrĩra akĩrĩ kuria mwena wa Thika Kĩganjo. Kacio mwena wa Thika na mwena wa Thika tũkĩgeithanĩria. Nĩngũmageithia muno na ona nĩ njũĩ twĩ hamwe muno. Yes. Na nĩmeroragĩra tabarĩra ĩno na Gĩkũyũ TV. Yes, ndio wakorwo kinya kuria mwena wa Thika rĩ ukigithirie mwiri twitagwo Wanjirũ aranjirie nĩ mũrata waku muno yes ukimugeithia ana ugeithenie kuthika na tucia mũnyamĩrĩri wakwa Gĩkũyũ TV ni ndracokereria haha tukire na Bishop Wangui tukorwo tukiarĩrĩria maũndũ makĩgie kana maũndũ makĩgie depression na maũndũ makĩgie stress iria ciragĩkorwo cikinyita andũ mahinda maya maũndũ magĩthiĩ na mbere na gũtũritũhĩra makĩria ni ngiumana mĩtambo-inĩ ngĩtoka mau wa Mwangi ni ndracokereria haha ndũgathiĩ haraya. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Home Trust Group Limited ni maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ici nĩ broti cia ndagĩka 10 tu kuma Matu town barabara-inĩ ya Kivandini Masinga Road na cie mitegana rĩa 50 kuma Rami-inĩ. Gũkũ nĩ kũndũ kwa mũno gwa gwaka nyũmba residential kana commercial na kwĩna maĩ na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuhĩ na thibitarĩ ya Masinga level 3 na Matu level 4 na borithi ya Matu na Masinga ĩrĩ o hakuhĩ. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora nĩ 170 wagũra cash. Kubuku broti yaku ũkorehe deposit ya 50,000 balance ũrĩhe kahora na mĩeri 6. Ofa ĩno nĩ ya andũ a mbere 30 tu. Kuona broti o mũthenya wa Wednesday na Saturday na gũthiĩ nĩ free. Ũhoro makĩria macerere Ruiru town Doctors Plaza first floor thimũ nĩ 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Pata channels kibao kwa bei ile ile. Subscribe to Nyota for more than 1 month. Jienjoy na channels 6 zaidi. Subscribe to Basic Bouquet for more than 1 month and enjoy 5 extra channels. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Premium channels added to give you a complete family TV experience at no extra cost. Channels kibao kwa bei ile ile.
Kama ni bei, ni Star Times. Star Times. Enjoy digital life. Doc, suchapia story. Wase, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi. Huyu meka kapopap kutoka chini ya ndai akadai, si bet na betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhawa maya litokea tu akidai, lakini na betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Gikuyu TV, Murori wa Mugikuyu. Gucokeria ngatho cia mwanya muno mwirori wakwa wa Gikuyu TV rucinĩ rwa ũmũthĩ. Bishop akire gũkũ akire na mbia kũnjaka kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩmenyarĩtĩre tũkorwo tũkĩarĩria nĩ kũrĩ kũguna rĩrĩ tukĩrĩ mĩtambo-inĩ ya Gikuyu TV. Ndirapenda kũnyandĩkĩra SMS namba-inĩ itũ ya 0748883123. Hau no ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra SMS yaku kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. YouTube tukĩrĩ live thĩinĩ wa Gikuyu Television, mwena wa Facebook na tukĩrĩ live Gikuyu TV official, na kũu no ũkorwo ũkĩkinyĩra na ndũmĩrĩri yaku na ũkorwo ũkĩmĩthoma mĩtambo-inĩ. Rĩngĩ kĩũria ũngĩkorwo nakĩo nĩ ũkorwo ũkĩũria imwe kwa imwe mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nyitanĩra na ithuĩ. Bishop, good morning. Morning. Kwana atĩa? Uri kuo? Wega. Yes, mwathani akũmenyerera. Mũno makĩria. Nĩguo. Nikĩo ndakĩroka. Nĩgetha ngoro ikĩhone. Nĩguo. Makĩria maũndũ mothe. Andũ mamenye mũtũrĩre. Nĩguo. Ti kũng'ang'ana. Mũtũrĩre nĩ wa gũkenwo, ti wa kũninana. Nĩguo. Korwo ũkĩgithia mwĩrori wa Gikuyu TV rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, korwo ũgĩkĩmwĩra rĩtwa rĩaku nĩgetha tũkĩmenyane. Okay. Mwĩroreri njĩtagwo Bishop Wangui kuma itũra rĩa Dandora, gĩikaro njikaraga Kamuru. Ngenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩndoka nĩgetha ngoro ikĩhone na meciria mahone, tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Amen. Atikia kimenya ka nĩ mahoya marĩa ndĩrakĩhoire hwaĩ maraigua twakiuga tũkĩmanji. Twagĩkĩra. Nĩ Ngai. Yes, na mũthenya ũmwe tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ makĩgiĩ depression, tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ makĩgiĩ rĩngĩ depression na stress. Tondũ ona tũingĩrĩte ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ hakoretwo na confusion ĩho. Tũtiramenya stress nĩ kĩ, depression nĩ kĩ. Ningĩ nĩ ũkoraga mũndũ rĩmwe ena depression na ndaramenya nĩ depression ĩnayo, arauga wĩna stress. Takorwo gĩtũtarĩria depression na stress nĩ kĩ. Okay. Yes. Ũhoro wa depression mũndũ gwĩtũka magwa mwangi. Depression nĩ kĩũndũ yani ũhoro wa reke twambĩrĩrie na stress, tondũ no nginya wambe kũhĩtũkĩra stress nĩgetha ũkinye kũrĩ depression. Na no nginya wambe yani kĩndũ gĩgwĩtwo stress nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩiguĩkaga atĩ nĩ kaũndũ goka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku waremwo nĩ gũkarekereria, na wona ta gahĩtũka na gathirĩrĩkĩra biũ, no kaũndũ kau gatinathiĩ ngoro-inĩ yaku no karathegea na no karathiĩ na mbere na gũkũrĩa na thĩinĩ, no at the end nĩ ũndũ wa mũndũ we mwene mwĩroreri ukona ehe kaundu kau ni gathira, akorwo ni mucio urakũgiaga ukona undu ucio ni wathira, akorwo ni relationship, akorwo ni wira uragwire ukona undu ucio ni wathira, no undu ucio ndunathira. Uguo stress ni kindu gia gukorwo ati ni undu woka muturire-ini waku agagwitikira. Ya kuo stress ni undu woka waremwo ni kwamukira na kuiganira thiini waguo, tuhuthire kindu ta wira kana ritwa tuge taruo mundu uyu ri njitagwo Bishop kanitha ogwe na kugwa ni kwa mundu watuika ndo wagwa ri ni undu wa ritwa riria Bishop ri ni kuigwa ndi mundu murakaru muno, na kumania na hau ri ndi urita mwiroreri ndikaga atia no kumania na hau ri kaundu kego guthikandite kiugaga ni gathirire ri ngore gatie gathira na muico wa horo kore ni kundia karega atia karakuria riu thutha wa uguo ri niho igua githuri ni kiambiriria gutura mutwe ni wambiriria gutura
kuigua toro kurwo ni toro tondu o mundu ario hinya uria kuaga maundu make na hindi no wika hindi ngaka ga stress ni ukoragwo ugika kaundu gaka garakuhia ni ugiciragia muno kana ni gitumaga ringi mundu orwo ni toro uyu maita maingi kama wa mwagire andu makoragwo ri ngokaga na gakahituka ona na ringi no gakora ati ndundu na gaciana mundu tondu ni goka ni wakira nako na waiga tondu uguo niguo njuikaine ndi mundu wi hinya muno ri kabandige kwaria reke ndihorerere na reke ngire ndigocambania no ni atiriri kaingira thiini waku mwiroreri kumania na hau wirore kararuta ni gukurwaria na by the way reke njuge mundu gwitoka mawa mwaki kira kiratuma andu makorwo mari arwaru andu ti arwaru bururi-ini kira kiratuma andu marware ni stress tondu kamurimu kaikira kanini ugutoka gwitikira kamurimu kau mundu gwitoka mawa mwaki na mwiroreri gagagikuria gagakuria mwisho wa horo ri ugakora mundu ucio ni atheca mbira niguo kana ni ayuraga agikinya ni kiwango riu ningi kia depression ogwa bothire kukamuturire ga stress na guikara uri wiki kamuturire ga kuiguira tha kamuturire ga kwimena kamuturire ga kwinyarara na kamuturire utangihota kwioya ringi no ni atiriri muturire ndubati wagwa wikario hau ino ni thi kama wa mwaki na mwiroreri ino ni thi na ngikorwo ni thi ri no nginya wimenye no menye kwioya no menye kwarahuka ringi tondu kugwa ti ngoma kugwa ni kwa mundu na kugwa ni kwa njamba no ni atiriri ni kugwa wagwa na tondu wagwa ri gucoka thutha ri ti kuhotwo asa ona gucoka thutha kwa ndurume ri wonanagia urume nigetha hota kumira weru ringi na hote gukinyanira ya uguo ni wega andu itu mamenye uhoro wa gwitikira undu ni woka ni muci wathira ni wathira ni ni hau ndatigwo kama wa mwaki ni hega haya ni kanira wathira ahunjia ni wega ketiganira Ngai ucio tondu gutire kindu ciaragwo nakio mundu gwitoka mawa mwaki ona we ndunokira urekora ati kundu gugwitwo Gikuyu TV ni wira na ni undu urekorire thiini wa guthutha wa gwetha uguo gutire kindu ciaragwo nakio mwiroreri ni undu ukaga ugekora already ni woka thiini waku no ndu tondu ni wethaga ri wina hinya wa gukira ringi no wethe no thie nambe bata ni hinya wa gukira yes na tokoro tukihutia maundu mekigie stress na gwisi ona mwirori wako ni akorwo agitaukirwo makiria turi kurigithania stress ni ki depression ni ki urenda gukorwo giturira depression ni oki abatura stress ni yukaga mbere ni undu wa mundu kwaga gwitikira niguo wanyita depression nayo ri yukaga ni undu wa mundu kuigirira kiundu rigwa ndure wa mbere ndonamba kwehera undu ungi naguo ni woka wa kuigira ringi kana wanyita na ni hori urakora atiriri mundu ucio ndarari na mirimu ya diabetes ino ya cukari ni arahuka mundu ucio ndarari na pressure ino ya gutengera thakame mundu ndarari na kindu gigwitwo stroke ino ya gukua mwena umwe mwiroreri ugoko gakora ukuanirie maundu maya matwika ni makurehera githina gia ati ndukihota kinya gukira hari uri na ni hori urakora nake maroka makanywa drugs to mundu ucio ni agire riumiriro na ni agire murata agiaria nake ugakora mundu gwitota muthuri to cio ni athie ni aita kana akoraga family to ni araigua atiriri thiri yakwa ndingiaria na mundu no ni ngwenda gukwira kama wa mwaki kwaria ti kuguruka na kwaria ti gutuo ati wi mundu wa wana kaba warie maguciririre no harikia kwaria ri undu cio ni weheraga wanyita no riu ri andu aguku thiri no mena githina kingi kama wa mwaki tondu rakimwira ndeto ciaku igathitambe uguo no wega ningi ukiroyo rathi kwira nikenda gutambie ukorwo rarwana ga stress kanini wekora riu ningi depression ni ibeba makiria no ni wega tuikare tukimenyaga ino ni thi na ni thi ya maturia na iko ni thi ya guturwo kama wa mwaki na mwiroreri ni hinda ria kumenya atiri angiko ni thi ya guturio ri ni nginya njukire ringi ndikana ranyita tondu kiria kiho ni atiriri kugwa ri ti ng'ombe gwaga ni mundu gwa na iko ni mundu gwaga ni wira ni wera ni gwethana na kuringi ni carbon ni yagwa ino yagwa ri ti carbon ciothe bururi wa Kenya ciagwa ni muthuri wa kurega ri ti athuri othe bururi wa Kenya makurega ni mutumia wa gutiga ni kairitu wa gutiga hari anake ti tuire tutuothe twa guti
twagutiga yes okira ringi wiyoe tondu na ciaro na muiritu ucio okira ringi wiyoe tondu na ciaro na wira ucio indo ciothe ri ni gukira kamoko-ini mako niguo thutha wa gucietha na Ngai agakuhekera wow ngatho cia mwanya na gaikenio muno niwe Bishop ni uragithii na mbere na gutariria na ko tukikunda tumai o dakika imwe ni amu twako tukitaukirwo stress niki na depression niki ni tugucokereria ko tukigira na urikiru thiini wa topic ici ciiri tukure tumai dakika imwe ni turacokereria mwiroreri wakwa Gikuyu TV, Murori wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Gikuyu TV, Murori wa Mugikuyu. Shukiri ngatho cia muno mwiroreri wakwa anyenda wa Gikuyu TV tabari na Gikuyu rucini ni tukiri na weka gitsoka mawa mwaki na thina wa studio ndikire wika tukiri na Bishop wangu ikire twaikorwo tugikiaririria maundu makigi depression na maundu makigi stress bari gukora makoretwo makigumira andu aingi guku bururi na Bishop gwicire no makoretwo magituma corona na njuragano nyingi muno guku bururi-ini andu ni moraganire ringi mena stress ni uthire ginya wa bwana ngari tundu wakora ona hakiri stiri bara na bari ko tukiuria atiriri na mwiroreri witu atiriri stress ricire kaingi ciromana naki niki giki giratugia muno taru stress ri imana na kindu kimwe na tikimwe ni stress ri imana maundu maingi muno no muthindira tuhutiririe maya maratugia maita maingi ni wira ima wira na ritwa na kindu gigwitwa atiriri relationship indo ithatu ni cikoretwo Kenya ire na thina mwingi muno ni urakora mundu ukiaroni tuhuthira ta muciiri muroya mwigwatanira na mutumia wako no haremo ni kuri hari thina ukambiriria muciiri muthuri cio karemo ni kwiyaria na ofengi no iramutemeria mwisho horo akerona ngari ikuoera bara mundu ucio muthuri ucio na githina barari areririria gukua no arora na thutha akona hena indo ingi ndinacio ingikwa mutumia uyu onjagithitie thayo ri nawe gwika atia nawe guciria uguo akona wega na kabariri kabamenya uria gwika uguo kabanjuragia andu aya mario no ni atiriri mundu ucio ri ndanambiriria hau kaundu gake ga guturwo ni yani meciria make kurwara ri hambiririo haria kiambiriria ha stress hagukorwo ni okoya roni ni aremo ni kuri hau ni aremo ni kuyaria ni aremo ni kurigwo ria gwika no ria gwika nigetha rehe dirio riko niki tondu na ingi maroya matari na plan
niguo tone we bomenye runi ruru ndiroya ri ndiroya njiki atia naruo runi ruru ri kuri ri hatia niguo nigetha rutigatuike ndoya mbeca mwiroreri icoke ituike ni cia kunina nona undu ungi naguo ri ni uhoro wa kumaja wa muci wakora muthuri ni imaja ya muci mutumia ni ona message ya mbere akaremwo ni kwiyaria getha muthuri ucio ndakarakare muthuri ucio mutikamenane na muci ndugathie agakiyumia kaiga atirire kenie ngihorere iyo ni message ya mbere message ya keri igikinya ni ya gatatu kama wa mwaki ucio ti muci wanyita ucio ni muci tureta muci wa gwitua tuikarite muci no tutire muci muci ucio urathio rianite na tondu kuria kiambiriria ni hari wendo ri ndugwikehera uratokehera gucayanira gukehera mundu ucio nagiuka gwika giko areka giko ta mundu ureka mundu gwitwo ndo yake tikana wanyita to muci ni wacenjia wa gutuika muthuri na mutumia watuika watho tikana ona mundu ucio gwiko giko ri no igwo urata ni weherete na kindu gigwitwo ngwataniro mwiroreri ona ne githirire na gikorwo ngwataniro ni thirire ri uratoki kiehera ri na kindu gigwitwo kwaraniria kwehereri ona kuria bedroom ni gutire wiro ngirutika tondu andu ayo already ni mambiriria kurwara no ririkane ni hinga cigana ugo stress ni irwarirwo ciaroro ciakinya handu rugatuika gutina unduki ngiuraga mundu ni ta kindu kinini muno ni gukorwo ni ndaremirwo ni kwiyaria niki tondu na rira thi kwaria ri no maragaika ati no marakwaria na nikio ndiriga atiri akon ni ukwaria ri ona akon ni ndungate yo ya Ngai ri tondu kuri no matakihetwo ugi na ndiroka gukirira mundu kama wa mwaki no kwi orathi gukiaria ndeto ciaku ugakora ningi ciurite kuri ciana cia Ngai cio ciothe ngoro yaku ikainama ukorwo ni thayu wanyita ni wega riria me hau ari ciana cia Ngai wita mutungati menya ciana ciragerera maundu mariku nigetha no kahota kumaruta tondu na mangiti ngoma ni stress irari andu na mwisho ugakora mundu ucio ri no amuthika arari memba wa kanitha arari mundu mwega arari no tonga muingi na mwisho ukaigwa andu makiuga mundu uyu ri ni turonaga ni tureciragiria yes undu uri ungi naguo ri ni andu mutumia tocio akona sign mutumia ni arenda muthuri arenda kumura kana mutumia akona muthuri akona mutumia arenda kumuraga no tondu ekwenda kwiyaria ri akona na kabagoki sana arume maigaga ni urimu wanyita no tondu mareta ni urimu ri mundu uyu ukakuragwo kama wa mwakiri kai gutiri mundu kona yani gutiri mundu takona urimu waku ri urimu waku ukona ukomete yakana wanyita no ndungi naguo ri ahunje matige gwikirira muno ti no kinya mundu akwire ha yakana wanyita tondu hari kinyite ati hari mandiko na nima makiriho ati nima keiko igatigitukanio nege no ni atiriri kama wa mwaki na mwiroreri nduke purify mwana wa Ngai yaku nigetha aribine kihiko-ini kiriku no riri separation mwana ucio wa Ngai ya mio yari ni ukahota kumucokaniria to ni ukuhoera ri ari muoyo no ri onge nake ari muoyo wanyita no akua ri yathinikana na mucio ucio ni wathira tuke kuri iritu me colleges na anake no maroraga na ni gukorwo ni wendo no ni gutetaga wendo worimu tondu ni desperation mundu urakuraga ndakwendete mundu uragwika uru ndakwendete chokera mundu ureka mundu uru ndakwendete wanyita na keri tutirakura na wendo wa thina ni kuri wendo na wendo wa thina ni uri ungirugama ugi atiriri nyendete angicindita kama wa mwaki ni undu wa kiria ndirone nakio kana wanyita kindu giki gikehera ri tukahota kumwenda tondu wendo ni magnet ni ukue mwena uyu na mwena utugucanie ndi thamirigire itwarane ni ngikorwo mwe ndiragitwarana njira we thiaga ikunderete na riu ni undu woguo gakora atiriri na tondu ni twambaniririe nawe ri tugakinyania handu hana ri ndiereka onjeherere na kaingĩ nĩ ũrakora mwanake nĩ ararĩhĩra mũirĩtu nginya college teo ũguo ena ruo rwa mbeca ciake na wĩirĩtu ũrĩa twĩno rĩ matigĩtuĩte rĩu arũme tarĩ kabiacara kĩho ya niĩ ngũingĩra hana nyone kĩrĩa ndĩrona na gatagatĩ ga Kamau rĩ kwĩna Kamau ta 8 irarĩha school fees ĩno ĩkanwanyita nĩ gũkorwo nake Kamau ici ciothe irarĩhwo rĩ itiramenya wendo wa ma
na wa maheni na wa thina kana wanyita ro mwisho oro gakora atiriri mwanake ucio akinya ko sense ni aratigwo ni muritu ucio araiga ni kaba ngimuraga na kese ziniroka ginya makanitha-ini muno ukona mundu ucio ni akinyite mwisho ona iretu ni maroya ginya maroni mwanake athomirio university ugo haria kaigwira muritu ucio na muritu ungi mwanake na muritu ungi amuragire ndegwitikira pia cia ani kiuri gwaterere ngogwita rumwe o iria tuthiaga ngakuragire ko no retu ina peace we ikanona no rere ona ithu aciari bado no turafira ciana turarera ciana na ruo ruria uragererio ni partner wako mwana ucio ruo agikura ri akamenya atiriri akoni mundu rumere ni useless akoro ni mamire mamu wanyu ri hatire wera ti mundu hari wanyita ugo mwana ucio ruo agioka kuri society ri ekumihuthira kuringana no ria muciari amoneti ikanona ugo mwana ucio ndegukurena mitugo ona iriku na nikio na ciana itiratia maithe na mama maithe matiratia ciana na mushoro kona atiriri gutikira no nduki mwena kicio mwetaru muno amuragire tondu stress ni ciambiriria oha no ni wega ni muthuri wona message hari mutumia tondu ro namba ikire okuo abaurie message no ndirona ari mutumia wako ari ni hau muthuri wako ni ndona message no ndakuria no hore munene ni hau ya na warikia kumenya ari kama wa mwangina mwiroreri muthiirwa no nigetho menye kiiko giaku kiri ugwatini ri kiambaga guthira kindu gia gwito communication urata mugakinya hare ru ni bado gutire wero ngiruteka ru kwakinya ni hau gusanira ru ekacoka ninge yambiririe umenye hau gutire murata nogi ru ne to ninane tweheranire tondu ru gutire utarenda kugain kuri mundu uria ngikiria mundu uria ngiena kio ikana wanyita undu uria ngiena guo ri ni macira wanyita urakora mundu urabarariria partner wako cira ndirageria ru kwaria kira kiratuma ndiraga no cioneke akobarariria cira ri tuwita sta cira wa fida ndamenya kamuga githukuma gwa gikuyu ri cigana harari ho kimagana meri niguo amenya ru ha ndethesha ni ndina igana ria korigana igima ndimwetire bururi igana wanyita akakamu wakaiga ciakwa kuri mwari uyu ningumenya uria ngukuhanga igana wanyita tondu andu marariganirwo atiriri muthuri waku na trace yaku kuria guothe uthiaga mutumia waku na trace yaku kuria guothe wikaga ate kuria guothe uthiaga uguo ni wega andu makinyane hau ri kuhorana ni kindu gia thayu na thayu ni mwega ukirambirira kama wa mwangina mwiroreri thayu atiriri tonanire bara ciana ici tondu ni twacikora ni ciokari ni twarira tugucirera gikeno tugia nakio angikorwo ni ngai ri njira no itu no tugacokana angikorwo ti ngai ri mundu ni ahange to gutire uraciarirwo noki thayu wonekani jika no anyita no ni tureka mahitia to ni turakora nginya ma bishops tugithika ciana mundu cio mwetha kiririria mwari wa mbere kiririria mundu cio rekire nginya stop cases tumezipata mundu cio aracinwo mundu cio ageko maundu maruo no tondu turenda kuiguika wita mutungati ukira mwana ucio wakai aba weherera jika no anyita no ngirona mundu gwitwo Maria moyo wakwite Jesu na Yusufu ni kuri ndaro wa Ngai wa ariri akiuga ati abai mweherere bara no aronda ndarikia kumenina ri ningeka ati ninga muhundura bururi wanyu jika no anyita makiamba makiehera niki giatumira Ngai mehere akimenyaga eno hoti wa gukiria bara iyo to ni kuri bara yakwa bakweherera nyombe ya mbege thayo kwambe gucoke thayo hambe gucoke thayo tondu riria wehera ri kama upate na kunia kumenya kama unu na ni ukumenya woi mutumia ucio arari kana anyita ugo tugicoka no ringi mwiroreri ya andu acio magakorwo mari andu agima andu maraikara thi makaraniria na ni megukorwo macoketie wendo uria wakiambiriria wendo uria mwataranaga wendo uria mwathiaga hamwe handu muragane tururakora family mu investite mbeca nyingi no ni muragana indo cianyu igatuika ciatu no ndu tu wa gukorwo ndurenda wiru uria wina guo ni ta wa saitani ngoro yako iguiranira tha na wekiera bururi-ini yego no anyita no riri na tondu gutiri ungiukira kama wa mwaki na mwiroreri eite
gutiri ukira gakeita aca andå no matåhenirie mwäroreri aria gutiri mundu ukira gakeita nä harä na process ukoragwo nako karuo kwĩiguĩra tha kwĩhũthia ciugo iria waiguĩte matũ-inĩ maku ikaruta wĩra ya tondũ ciugo nacio nĩ irutaga wĩra mũno ciugo iria ũkoragwo ũkarainĩ Kamau wa Mwangi ũrĩa wa Gĩkũyũ ũmuonaga nako ũndũ ũcio ũkĩhũtũka ũkawĩigua ngoro yaku mwĩroreri ĩkainama no nĩ atĩrĩrĩ he ũndũ kwenda ũmenye atĩ mũtũrĩre ũyũ ti ithuĩ tũratũra nĩwe ũratũra matũ maku ti maitũ nĩ gũtũ gwaku na waiga gũtũ gwaku kũrĩ gwaku Kamau ndeto cia wana ũrĩa ciguaga ikahĩtũka nako tondũ gũtũ gwaku nĩ gwaku na gũtũ gwaku igakĩrĩa ũrenda gĩikare ho gĩkana wanyita ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ũrakora naguo nĩ ũcocionĩtie gĩkana wanyita warora ũrĩa umĩtwo thutha Kamau wa Mwangi andũ arĩa magĩkũrũmagĩrĩra niĩ nderorete Bishop Wangui aramanyumĩte thutha rĩ ngagĩkena mũno no ũririkane mwĩroreri we wĩna igweta we wĩna rĩtwa andũ a makumĩte thutha no marĩkũgwa mbere rĩrĩa ũkanyitwo nĩ kaũndũ no magakũgwa mbere makũhĩte to makũroraga o mũthenya na nĩkĩo ũrakora nginya mahunjia marakua ni ũndũ wa bia tũraikara mũtũrĩre wa guoya watu watasema nini stress ikiingia depression inapenya zaidi na nĩkĩo ũrakora atĩrĩ mũndũ ũcio arokĩrire sawa ĩkinya hwainĩ stroke nĩ ĩkiri atĩ mũgũthire mũndũ ũcio ima mwega rũcinĩ no mũkiha wa mũtwe nĩ watuĩka tondũ thakame ĩteng'erire nginya yeka atĩ yatuĩka rĩrĩa ũkorire atĩrĩrĩ he mũndũ wamenya gwĩka ũndũ wĩkaga thiri-inĩ na gaco post social media rĩtwa rĩaku nĩ rĩathũka Kamau wa Mwangi na mwĩroreri rĩtwa rĩ wĩkwanyu wĩtagwo Kamau wa Mwangi na woka Gĩkũyũ wĩtagwo Kamau wa Mwangi ũguo rĩtwa rĩtikanatũme wĩyũrage ngumo ndĩkanatũme wĩyũrage wow ngucokerie ngatho nĩtũthiĩte na mbere wega tũrĩ kũ mĩtambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV gaikũrĩkania twĩ live kũrĩa mwena wa YouTube ya account ya Gĩkũyũ TV nĩ kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ Television Facebook page itũ nĩ kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ TV official namba itũ ya SMS nĩ 0748883123 korwo gĩtwandĩkĩra kũu ũkĩtũhe woni waku korwo kĩũria gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ atũgĩthiĩ tũrĩkĩrĩrie tondũ na mathaa makwa marathi marĩkĩrĩirie kwĩyũria tũkwĩyeherania atĩa na depression tũkwĩyeherania atĩa na stress nĩgetha tũhote gũikara mũtũrĩre mwega na mũtũrĩre atĩ andũ matigũthiĩ ihenya he mũnyuainĩ rĩrĩa akiuga atĩrĩrĩ onokorwo no kwenda kwa Ngai tũtigei gũthiĩ na ihenya tũregei gũthiĩ na ihenya tũgwĩtigĩra atĩ tondũ maũndũ maya merĩ wa marora mothe marehagĩrĩra o gũthiĩ na ihenya tũkwĩbuka maũndũ maya atĩa maũndũ maya rĩ matirepũkwo nĩ ũndũ wa ũka nao mekũpũkwo nĩ mwĩroreri nĩguo Kamau wa Mwangi nani ũkeita kamũcemanio wĩ wiki ũguo ũkamenya wewe wĩ wiki wĩ timu ng'ima atĩ niĩ ona ndirabatara support ya mũndũ niĩ hakwa nĩ ndĩyo na angĩkorwo ndĩyo gũtiramakania ũrĩa maroiga gũtiramakania ũrĩa marenda kuga niĩ hakwa nĩ ndĩyo thiĩ gĩcicio-inĩ wĩyarĩrie amba wĩyende amba wĩtĩkĩre atĩ nĩ niĩ ndĩragũire na no niĩ ndĩrarĩ igũrũ na no ngũthiĩ na mbere tondũ kũgwa ti kuga ndigathiĩ na mbere na kũgwa ti kuga atĩ nĩndahoteka aca kũgwa no ta rĩrĩ no ta thabarĩ nĩ tondũ ũngĩkora kĩhĩnga gĩkũgũithie na gĩakũgũithie rĩ Kamau wa Mwangi ũngĩgũa ta rĩu thaa icio ũngĩgũa haha ndweciete kwĩna tha tũngĩkũiguĩra tũngĩgũkinya ngona nayo make ũngĩũkĩra nĩ maku rĩ wĩigue nĩguo harĩa ndakinya rĩ reke njoke na handũ ha wetere tũkũrangeri amka ũkĩra tiga gũikara hau rĩ tondũ Ngai waku no Ngai mwarie no involve Ngai maũndũ-inĩ maku nĩgetha gwĩbũkana na stress kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩyenda gĩa kerĩ nĩ kwĩihũria gĩa kerĩ ya gatatũ nĩ kũmenya no kĩarĩrĩro Kenya na continent ĩrĩ yothe ya we nĩwe wĩyo na wewe ndio unajua ukweli wako na ndũkene defend harĩ mũndũ tondũ kwĩheithia kĩhoto harĩ andũ yani kwĩtheria harĩ andũ nĩguo kũrahĩtĩria andũ rĩrĩa mekwaria rĩ aboreke maharie aboreke we maharie tondũ maimĩrĩra maharĩa Ngai arakumĩrĩria rĩ nĩmo makamwera thabarĩ ĩrĩa ũgerete na kerĩ nĩ tũtige gũkua ngoro tondũ roho wa gũkua ngoro naguo nĩ ũratũma
maundu maingi makinyanire ma stress na depression oronge naguo ri ni kuiguaga ati andu ni mararia andu ni mareka gwika atia ngorora nako ya na ingitaru maragwetie kinya mawira ni magwite ni covid kama wa mwaki ni wakigwo muthi ndugithime thioki akoro ni nyumba rikara ya grade 25 ndugwete piu ndugwere urahota kuria waithariri nigetha wepukane na stress na depression tondu mawaikara maisha ma mundu manokuo na thina waikara maisha ma mundu no kuona githina na thutha mwizoro ni uguthika tu uguthika na twaguthika ri ni thina ndu na tuthira twatindikana na mathina uguo thina ndubati kuraga mundu ucio kama we ni wabati kuraga thina wanyita society ndubati gukunina we ni wabati kumenina na ni ukumenina naki na kwiyuria maiga ni urathira ri tokira kiroko tene muno withathe andu kundu urathie wikira hinya tondu kama no nginya ukorwo na hinya na mwiroreri nigetha tuke gwikira hinya niguo no ndingikorwo wi empty tujuke gwire Ngai ni aragiugera ku no nginya wambe tambure Ngai waku no nginya wambe umenye we wiu nigetha tuke gwire no hote ya witikitie no nginya wambe witikie no hote ya ndeta bishop wa ngamenya no hote na gikono hote ri nigetha na mwana ucio wakwa wika kunjihoka ri na giko jamaa no hote akora ukimenya yes ona ni ndirakeigwa no hote ya wow na mwisho hoya Ngai tona gufururi uria turi nduri na thayo no ni undu wa Ngai twarira Ngai Ngai witu ni aretha ni egutucokereria na no nginya tuture na huo na thayo yes yeah sure gatho cia munya murori wakwa nyenda wa Gikuyu TV ngoro kihitukira imiriri imwe ithatu ire cikiri mitambo-ini kuri mwana wa Facebook gakiona mundu uragitwo Patrick Waini na gakijira kiri kuri mwana wake gajona ratwirorera Suzira gakijira watching sana salimika sana Bishop Wangui Mary Chantel agakiona ragitwirorera Jane Maina agakiuga kiri kuria mwena wa Thika ne ragitwirorera na agakenio ni tio tukiri nayo muno Bishop Samuel Baraza nake agakijira akiri mitambo-ini muno Samuel Uputho nake agakimuna akiri o mitambo-ini Esther Muthoni agakiuga yes woman of God Reverend Esther here Kasarani massive gatho cia mwanya muno makiria turekiririe uguo na ngoda kuria kiuria kia mwisho ugicokia na njira ya ukuhi muno depression yeko stress yeko tukurira kuria tukurira ri na wagugaga ni wambe wiyende wihitikie no menya atiri maundu macio uragerera ri niguo nduyona ningenaga ni andu kama makiuga na ndungimenya maria ndiragerera no mio ni kugerera uragerera tigutura uratu ona wina wira niguo tigutura uratu na nikio uraiguithika ni kugerera uragerera na kiko ni kugerera uragerera itikira ihinda riu tondu Ngai waku ndarigitonya uria gwika nigetha urihituke kiria ndakuhoya witie no hinya na Ngai ni wa magegania ukuhituka na umire no nginya kuria urathi no ndungigia hutia munini kwa ihinda ria njitikiria ni andu gutengerania na iroto tondu ni matengeranirie gutia hau kwa ndeka igiri andu ni matengerania na iroto kiroto kiria warota ri ni wega kumenya kana ni kia ngima kana ni kiroto kiho nike Ngai agukinye kuri endaga enda gukinya no ari gukinya na ihinda ria mundu kama unirigia mundu na ihinda ria Ngai niriri thayo oguo ihinda riaku niriri rirakugia no ihinda ria Ngai rioka ndukagie kamwiroreri ihinda ria Ngai rioka ugekora thiini wa kirathimo Ngai ni amurathime na mwende ngisi ni kuita muthenya ngithira tukiaririria uhoro ni undu ningi koretwo kigia andu iroto gukinyaniria hari urenda ringi ugathi handu na mutego-ini uri ugeciria ni wakinya ugakora uguo sigwo wari ringi ta mubango wa Ngai urakora kama maratengera magakua mbere ya kiroto matengerire mundu ucio kana ni arakuire uguo kiria uranda gwikari enda na njira muthi na njira ya Ngai niguo Ngai ndariagira mwana wake no agugukinyia tondu ni oi kuria ugathi ona hari ukinyite na kuria umetwe ukirutite wakigie katha tari wira ukirithi niguo yes gatho cia mwanya muno Reverend na gucoka Bishop na gucokeria gatho no korwo kinya mitambo-ini korwo kihiria andu iri mitambo-ini tatu korwo kihitukane area tatu kuri gitwire tukikuona kono tuhe namba ciaku cia thimu ni mwiroreri waku na haria ringi
Inchi ni utaranaga no ende gugwita uthiuka ugatarane kuri haria akoragwo na no ende gugucerera akwaririe session ya 1-on-1 weithia andu no tuhe namba yako kwenda kugeithia andu a kanitha wa Bethsaida Church of God tukoragirwo kuria Dandora phase 5 para Sharp Corner na ukima taoni ukuingira ngari 42 ikuiga haria Sharp Corner kuma hau uhurire thimu ni ukuyo ni secretary wako kuma hau ciana cia Bethsaida ciothe tondu ni aingi muno na arata akwa ahunjia ni kiuga Ngai amurathime na ciana cia Bethsaida ni uria munyitagirira Ngai witu arotora murathimete ke mutikanage mutikana nyamale Ngai aromutaithia wow tuhe namba yako ya thimu namba yako ya thimu ni 0701 420 489 0701 420 489 Ukienda kunyona no uhurire thimu tubuka appointment ngienda gutarwo ona ukienda guthuthurio maisha maku tumenye haria muorire na Ngai no uke hawitura ya Dandora uhurire thimu tubuka appointment tucemanie gato cia munya gucukirika ni gwitikira guka akagwita no gitikira guka ntwariria mwirori witu na ngwiciria we mwirori wakwa no akorwo ukigwa ni mathaa makwa ndirona mathiite muno ekona njamba ya wonjoria inayo irakira gukurikigira mitambo ni koguo ndugathi haraya ni amu turacukiriria na wonjoria ni kimene mitambo ni ngitoka mawwa mu gikutikanagia okirwa kwa ati turi agikuyo na mubi kwiraga tutire makoro wa matha menya kora mata na wa ramata ukimenya kurora ucio murigainie nake hana atia aikarite atia ni arire ena thayo na undu umwe tutanakiaririria ni andu gukiaranagiria gukorwo magitira makira na maundu maria makiri namo ni tukahuthia murigo wa muturire ukinyigia muthenya wa rucio kiroko gaitoka mawo mwangi gena thayo tidia wega